Rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atanyĩtwo kwĩhĩtithia ihinda-inĩ rĩa thikũ ĩmwe yũkĩte. Ateti na atongoria ngũrani nĩ mathiĩte na mbere kũgeria kũgucĩrĩria ritho rĩa president nĩguo kuona kana nĩ mekuonerwo mweke harĩ wamũrani wa iturwa ngũrani cia ũtongoria thirikari-inĩ njerũ ya president. Imwe cia iturwa iria mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake megũkorwo na mweke wa gũtuga arĩa mamateithĩrĩirie harĩ gũthurwo itĩna rĩa kerĩ nĩ cia ministers, mabarothi a mabũrũri matiganĩte, andĩki a karu ministry-inĩ itiganĩte hamwe na aikarĩri gĩtĩ a bodi ngũrani. Kĩbarũa kĩa mbere makĩria gĩgũkorwo arĩ kũmba ndundu njerũ ya ministers, amwe arĩa marĩ thirikari-inĩ kwa ihinda rĩrĩ magĩtanywo gũte mawĩra mao na wangĩ magĩtanywo gũthiĩ na mbere gũtungata thirikari-inĩ. Gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kĩrĩa nĩkĩo mũciĩ gwa President Kenyatta, ndũgamano nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka atongoria matiganĩte ĩgiĩ kwamũrwo kwa Mwangi Kĩonjore ta minister itĩna rĩa kerĩ. Ũũ nĩ thutha wa seneta wa kaunti ya Nyeri Engineer Ephraim Maina kwĩrĩkana nĩ arerire ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ atĩ Kĩonjore ndabatiĩ kwamũrwo rĩngĩ kuona ndanyitĩtwo mbaru nĩ atongoria aingĩ kuma gatagatĩ wa bũrũri. Tiraikipia ũtongoria ũrĩa wĩkuo wĩ thutha wa Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjore arĩ ta waziri wa devolution, na tukauga nĩ tũmũnyitĩte mbaru na tukamwĩra atige kuhana atitakwĩra mũthamaki wa bũrũri ũyũ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa William Samoei Ruto ũrĩa mangĩthura thirikari, tondũ nĩo twathurire na matiacokia gũthura atĩ magetage advice kuma harĩ Mheshimiwa senator wa kũrĩa Nyeri. Mwari ũcio ũraririo nĩ senator wa kuma Nyeri County tuwitũ ithuĩ tũrĩ atongoria Nyeri. Ũguo nĩ ũrĩa ngwenda kuga reke tunyitane tũrĩ andũ a Mount Kenya. Tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaikara thĩ andũ a Mount Kenya tukiuga atĩ Ephraim Maina nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria. Ũguo mĩario ũrĩa araririe ira ti andũ a Mount Kenya na ti atongoria a Mount Kenya, ĩyo ĩrarĩ mĩario yake we mwenyewe. Hĩndĩ ya kambĩini ya ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ oririe Kĩonjore kwa kũrũgama gĩturwa gĩothe mwena wa Laikipia, na handũ-inĩ hoguo kũmũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa bũrũri ũndũ ũrĩa wonekire arĩ president gwĩkĩra mũkonde atĩ Kĩonjore nĩ akamũrwo rĩngĩ ta minister. Tuwĩra witũ wa kũmwĩra nũ wagĩrĩire na nũ ũtagĩrĩire, tondũ nĩwe president na nĩwe tũrathurire. Wĩra witũ ta mbunge nĩ gweterera marĩtwa ma andũ arĩa kũhĩtũkia arĩa gũthura arehe tũmũhĩtũkĩrie. Mwena wake seneta Maina nĩ areganĩte na mĩario akiuga nĩ arataũrirwo ũru, no na gũtuĩka nĩ atarĩirie ndũgamano yake na Kĩonjore ĩrĩ oho. Ũhoro ũcio rĩu nĩ standard yandĩkaga na njĩra ciayo, na no njuge niĩ ngoretwo ngĩruta wĩra gũcokanĩrĩria andũ a Mount Kenya region na andũ a gwitũ mũno Nyeri, no ũcio nĩguo wĩra wakwa. Kaunti ya mũciĩ gwake Kĩonjore nayo ndĩnatigwo na thutha harĩ kũmũtetera. MCAs othe na speaker wa bunge ya kaunti ĩyo magĩkomithia na njĩra nene mĩario ya seneta Maina. Nĩ tũramenya mbara icio thĩ nacio nĩ mbara cia kweria kũgayania andũ, na nĩ tũĩ msimamo wa president witũ na deputy wake nĩ kweria gũcokanĩrĩria andũ othe na nĩgetha othe makorwo me hamwe. Ndũgamano ĩno ĩkĩhithũria kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ mbere ya president na mũnini wake harĩ wamũrani wa iturwa ngũrani makĩria nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ kana gĩcigo gĩothe gĩa bũrũri gĩgĩcokia wona iturwa icio ciaheanwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.